Okay, nĩ ndamũgeithia mũno arata akwa na macambĩki makwa, inyuĩ mũnyendete na mũhoyagĩra Ngai rĩrĩa tũrĩa mũrathimĩte. Ũmũthĩ njerete itũra rĩtagwo Kaĩro, hakuhĩ na gĩthĩi kĩa macani gĩa Kĩru, mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Na njũkĩte gũkũ nĩgetha ngerie gũtheria ũhoro ũkoretwo mĩtambo-inĩ ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ niĩ Muigai wa Njoroge na mwanake wĩtagwo Muigai Junior. Mwanake ũcio wĩtagwo Muigai Junior nĩ akoretwo kwa ihinda iraihu akiuga nĩ niĩ baba wao na niĩ ngakorwo ndiũĩ ona niĩ, no nĩ ndĩramwĩrire thutha wa kũigua nĩ mũrwaru ndigakorwo ngĩrekereria mwana mũrwaru na nĩ wakwa. Ndĩrona nĩ wega njũke nginya kwao mũciĩ na nĩ ĩrandeithia ndĩracemania na namba ya mamu wao na mamu wao aranjĩrĩra gwake mũciĩ na ndoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithe wa mwana amenyagwo nĩ nyina. Nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ njemanie na mamu wao ndĩmũrie biũ mwana ũcio rĩ twagĩrĩire kuona twagĩire rĩ tondũ arũme nĩ arũme nĩ metũkagĩra maũndũ-inĩ maingĩ magĩgakinyanĩra onake anjĩre kana akĩndirikanie kana he handũ twarĩ nake na nĩ ndamũkora mũtumia ũcio na ndamaka mũno nĩ gũkora atĩ ona rĩo ũbatiĩ gũkorwo agĩetha ithe tondũ nĩwe ũhana ta niĩ biũ, ahana my sister biũ, ona twamba kũũrania atĩrĩrĩ we rĩ kaĩ wa baba kaĩ niĩ ndĩ wa baba wanyu ũguo korwo nĩ gwetha ithe mamu wao no ongeretha ithe na tondũ haha nĩ kwenda mũgeithie na akĩmwĩre rĩtwa rĩake na akĩmwĩra kana twanacemania nake handũ ona ya karibu. Onani nĩ ngũmũgeithia ngĩgeria gũtheria ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra kwa ihinda iraya nĩ tondũ mwana amenyagwo nĩ nyina na mwana ũyũ nĩ niĩ ndaciarire na ti wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Mwana ithe arĩ mwana mwana nĩ wa ithe ũrĩa wahikirie na ona gũtuĩka ndakĩrĩ ho ihinda rĩrĩ. Na rĩu rĩ niĩ no ndorire ndĩra ndĩcirie hihi Muigai arĩ witũ kana baba wao nĩ aumagarĩte gwitũ, no ũhoro wĩgiĩ baba wa mwana rĩ Muigai ti baba wa mwana. Okay, tũtirĩ twacemania nawe handũ ona Aca. ndũrĩ na ngoro ũngĩriganĩrwo na atumia Ndakuona mũtikĩriganĩrwo. ũmũthĩ. Wanĩra rĩa mbere ũmũthĩ. Nguonaga TV-inĩ. Okay, mwanake ũcio etagwo atĩa rĩtwa rĩake? Ben Gĩtahi. Atĩ? Ben Gĩtahi. Ben Gĩtahi. Baba wao etagwo atĩa? Kĩrũki. Kĩrũki. Na wamũciarire gũkũ? Ndamũciarĩire gũkũ mũciĩ ũyũ na Mũciĩ ũyũ. atuĩrwo baba wa mũthuri. Okay. Nĩ ũmwĩraga ũguo? Nĩndĩmwĩraga ũguo. Agakararia kana? Agakararia. Mũndũ agakararia nyina? Akauga we nĩeragwo nĩ andũ nĩ ahana ũguo rĩ we rĩ oĩ baba wao ũrĩa ahana. We mwana ũcio rĩ ahana tawe kana ahana baba wao? Ahana ta niĩ ũthiũ. Ũguo ndahana baba wao. Ĩĩ no mwĩrĩ ahana ithe. Mwĩrĩ ũhana wa ithe. No ũthiũ nĩ ta waku. Okay. Mwanake ũcio nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ kwa ihinda iraya na akauga ahana Muigai wa Njoroge na agatũma andũ mahũre mũno makiuga atĩ kwanja ta rĩu kũratuĩka nĩ mũrwaru cancer, ũgatuĩka atĩ nĩ mũrwaru. We nĩ ũrona ta mwana nĩ mũrwaru? Okay. Haya, mwana ũcio rĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ ihinda iraihu na akaria ũhoro wakwa akauga nĩ mũrwaru, andũ nao makanjia kũhũra makiugaga ndĩmũthondekithie, no nĩ ngwendaga ũtherie wĩre andũ aya atĩ mwana ũcio ti wakwa o ta ũguo wauga, nĩ arĩ ithe, na ningĩ andũ mamenye mwana ũcio nĩ kũhanana tũhanaine nake mwana ũcio ahana mamu wao, ũguo mwana ũcio ti wa Muigai wa Njoroge. Ũmũthĩ ndũgamĩte kwa mamu wao, ndaikara thĩ kuo, mwana ũcio ti mũthĩni, nyina ti mũthĩni, nĩ muona mũciĩ ũrĩa maraikara, ndoka ndamaka tondũ kũringana na maũndũ marĩa mwanake ũcio aragia megiĩ mũciĩ wao nyonaga ta ngũkora thĩna mũnene mũno gũkũ, no nĩ ndamaka. Mũciĩ ũyũ nĩ mũthaka, wĩna kila kitu, nĩ mũciĩ wa ihiga gũkũ thĩinĩ nĩ tukarĩte nĩkuo kwao, nja kwĩna ng'ombe irarĩa, mena mũgũnda, mamu wao nĩ mũrĩmi, atũhingũrĩra ngĩti ya cuma twamaka. Koguo no njĩre mwanake ũcio andũ acio marakũ mislead, gacĩra kau marakũgeria nĩgĩa gũkũgeithĩria kĩrumi tondũ mamu wanyu ti mũkenu, na akorwo nĩ ũrahenia andũ ũkamera wĩ wa Muigai na wĩ mũrwaru, maũndũ macio mothe ũrekĩrwo nĩ andũ na njĩra ya maheni, ngũgũthaitha ngwĩre ta mũrũ wakwa maũndũ macio nĩ magagũcokerera. Na inyuĩ macambĩki mwaragia maũndũ mũmenyage mũndũ nĩ arĩ ciana na nĩ arĩ mũtumia wake na nĩ arĩ andũ ao. Maũndũ marĩa mwaragia mĩtambo-inĩ ma gũturia andũ ngoro mũkambaga gũtuĩria kana ũhoro ũcio nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Rĩu nĩ mwathĩrĩirio nĩ nyina wa mwanake ũcio na nĩ mwaigua mwanake ũcio ti wa Muigai, nĩ arĩ ithe na rĩtwa rĩake nĩ waigua etagwo atĩa? Ben Gĩtahi, ndetagwo Muigai wa Njoroge. Ĩrĩtwa Muigai wa Njoroge arutire kũ? Muigai wa Njoroge. Ĩĩ. Etaga Muigai Junior. Etaga Muigai Junior. Rĩaumire kũ? Rĩaumire kanitha-inĩ. Aheirwo nĩ mũtungatĩri. Aheirwo nĩ mũtungatĩri wa kanitha kwanyu? Tondũ wa kũina ta niĩ? Tondũ ainaga tawe kana. Rĩu aheo rĩtwa rĩkĩrũma? Rĩtwa rĩkĩrũma. Okay. Agĩgĩthiĩ advice-ĩtwo ũguo. Ona rĩtwa rĩu rĩgĩkaneneha ũguo no ũkorwo no akĩ-advise-ĩtwo nĩ andũ aingĩ. Okay, nĩ wakĩnyita rĩtwa Muigai Junior aheirwo nĩ mũhunjia wa mahunjagĩria wa kanitha wa PCA. Na agĩtwo Muigai Junior. Nake atũrĩte eĩtĩte ũguo. Rĩtwa rĩtirĩ na thĩna, no eĩte ũguo, no nĩ ũru mũno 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 gũthiĩ kũhenania, akorwo nĩ kũhenania arahenania. Na mwanake ũcio no tũmũthaithe tondũ nĩ arĩ rĩtwa rĩake arĩrũmĩrĩre. Na ngũmũ-advise ndĩmwĩre ũũ, ũini wakwa nĩguo waheire rĩtwa rĩrĩ, na akorwo nĩ arĩ kĩheo gĩa kũina, ũini wake no ũmũhe rĩtwa rĩnene. Rĩtwa Gĩtahi rĩu etagwo no rĩnenehe mũno angĩina enyitithanĩtie na rĩtwa rĩake, atekwĩĩta Muigai kana atekwĩĩta Kamaru kana atekwĩĩta Ng'ania. To nginya wĩĩte Ng'ania kana Ndemethio nĩgetha ũine take. Kĩheo akorwo Ngai nĩakũhete nĩgĩgũgũtemera njĩra. Ngũthaithe ũũ mwanake ũyũ mbere ya mamu wanyu, iguĩra ciana ciakwa tha iria njiarĩte, icio nĩcio igoka gwĩtwo wa Muigai Junior. Manjũragia o mũthenya, baba ũrekagĩrĩria mwana nĩkĩ? Mwana ũyũ nĩ witũ. Mamu wanyu nĩauga ndũrĩ mwana wakwa. Ndagũthaitha iguĩra ciana ciakwa tha. Ndagũthaitha iguĩra ciana ciakwa tha. Mami no wende mwanake ũyũ acenjie rĩtwa rĩu, etage rĩtwa rĩake? Ĩĩ, onake no nyende atũiguĩre tha niĩ na mũrũ wa nyina. Amenye twanjie gwetha indo citũ. Tũtige gũtindaga tũgĩthiĩ media-inĩ kũhenania kugaga atĩ baba wao nĩ ũyũ na nĩoĩ ithe nũ. Thank you. Tũgũkinyia hau. Na acio maramũ mislead rĩ, nĩ merwo matige kũmũ mislead. To mara mislead mwana wĩna nyina ũtarĩ ithe.